Rũcinĩ wa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kabati mwena wa Endarasha, aciari ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ maumagarĩtie ciana ciao gũcokereria gĩthomo tamu ya mbere ya karenda ya gĩthomo thukuru-inĩ wa Hillside ũrĩa ũracokereria thutha wa tamu nditũ ya gatatũ mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa watuthũkire nyũmba-inĩ ya toro ya imwana na gũcũngĩrĩria ikuũ 21. Ikinya rĩa thukuru ũyũ kũhingia mendekithia mothe ma ministry ya gĩthomo thutha wa mwaki marĩa nĩ hamwe na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ, makĩoneka kũhe aciari mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ngũrani. Cukuru ĩno twendete tondũ nĩ tuonete maciaro maguo from hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo. Nĩ tuonete ciana nyingĩ igĩthiĩ wega, ona kũrĩ ciana cia mbere cia cukuru ĩyo nĩ ithiĩte nginya universities ona ikarĩkia, so nĩ cukuru tũkenagĩra. Mwene cukuru nĩ athondekete cukuru wega, nĩ ekĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa thirikari yaugire, ũguo ithuĩ tũtirona kĩhĩngĩca gĩa kũgiria tũrehe ciana cukuru. Akorwo nĩ cukuru ciana iria irakomaga rĩ, nyingĩ ona cirehetwo day school, bathi nĩ cirahota gũkinyĩra ciana kũraihu. Arĩa marokete gũkũ makiuga maumĩrĩra mega marĩa thukuru ũyũ tũrĩte wandĩkithĩtie na gũkorwo thukuru ũyũ makuhĩrĩirie nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte o gũcokia ciana rĩrĩ mathiĩte na mbere kuonia ngoro ciao igũtha rĩa mwaka mũhĩtũku. Kĩcanga kĩu gĩakorirwo kuo tũtingĩona tarĩ ũndũ tondũ ũcio nĩ mũtino ota wa ngari, koguo ciana nĩ tũkũrehe ona kũrĩ nyingĩ mũno iroka, ona nĩ kũria marorio na nĩ kũmakadĩra maka no makĩrĩire cukuru kũndũ kũngĩ. Rũthingo rũrũ na rũrĩa rũrĩkĩtie kũhinga kũrĩa kũrarĩ nyũmba cia toro gũgĩkindĩra itua rĩa thukuru ũyũ kũhinga gĩkĩro kĩa gũkomwo, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩra igoti tarĩki 20 mweri mũhĩtũku atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta thukuru wa gũtindwo. Na mwĩhoko ũrĩa ndĩnaguo mwaka ũyũ nĩ atĩ ciana citũ nĩ igũcokereria na icokererie ciothe, na twĩna mwĩhoko atĩ no tũgũ-perform ũrĩa tũ-performaga. Karĩo gatu kahĩtũkaga na nĩ twahopu Ngai arĩ mwena witũ tondũ cukuru nĩ wagĩcokire na ithuĩ ta ciari no tũrahenda cukuru na ciana no cirawenda, so nĩ tũkũhope the best na mwaka ũyũ mwerũ. Gũkĩrĩ ũguo, aciari gũkũ nĩ morĩtie thukuru ũyũ kũrekwo gwĩcokanĩria o kahora na nĩguo ciana ciao kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabati, Endarasha, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.